Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 26 7 nginya 9, 12, 16 nginya 19. Mĩthiĩre ya mũndũ mwagĩrĩru nĩ mĩerekeru, nawe Mwathani we mũthingu nĩwe ũrũngagĩrĩria njĩra ya mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. Ti-itherũ Mwathani we nĩwe twetereire ũhingie matuĩro maku ma ciira, na ngoro citũ igaikara ciĩrirĩirie rĩĩtwa rĩaku, ona atĩ ũririkanagwo. Niĩ ndũire ngwĩrirĩirie ũtukũ, naguo roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa ũgagũcaragia na kĩo. Nĩgũkorwo watuanĩra maciira maku na kĩhoto gũkũ thĩ-rĩ, andũ arĩa matũũraga mabũrũri maya nĩmaitĩkaga kwĩruta ũhoro wa ũthingu. We Mwathani nĩwe ũgũtũũra ũtũrũmĩirie thayũ, nĩgũkorwo nĩwe ũtũrutĩire mawĩra maitũ mothe. Mwathani, andũ aku makũrongoririe ũmateithie rĩrĩa makoretwo nĩ mathĩna, na magĩkũhoya na ngoro rĩrĩa wamaherithagia. O ta ũrĩa mũndũ wa nja wĩihu agwatagwo nĩ ruo akuhĩrĩria kuohoka, na akarunyĩka hĩndĩ ĩrĩa ekũrũmwo, ũguo noguo na ithuĩ twatariĩ tũkĩonwo nĩwe Mwathani. Ha ũhoro witũ-rĩ, nĩ ta twarĩ ihu, na tũgakinyĩrĩrio nĩ ruo, no nĩ ta tũciarĩte o rũhuho, tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ twĩkĩte wa kũhonokania gũkũ thĩ, kana andũ arĩa matũũraga gũkũ thĩ makongerereka. Andũ aku arĩa makuĩte nĩ magacoka gũtũũra muoyo, na ciimba cia andũ akwa nĩ ikariũka. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũire rũkũngũ-inĩ, tokĩrai toromo-inĩ, nĩgũkorwo irera rĩrĩa agakurĩria riumaga ũtheri-inĩ, nayo thĩ nĩĩgacokia ngoma cia andũ akuo muoyo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ aikirie maitho ekũu gwake gũtheru, ekũu igũrũ agĩkĩrora thĩ ĩno. Mwathani nĩ aikirie maitho ekũu gwake gũtheru, ekũu igũrũ agĩkĩrora thĩ ĩno. We Mwathani ũgũtũũra ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene o nginya tene na tene. Kũririkanwo gwaku gũkinyagĩrĩre njiaro na njiaro, we nĩ ũkarahũka ũiguĩre Zayuni tha. Amu hingo yakuo ya gũkinyĩrwo wega nĩ ikinyĩte. Amu mahiga marĩa makuo ndungata ciaku no imakenagĩra, ningĩ ikenda rũkũngũ rwakuo rwĩkwo wega. Icokia. Mwathani nĩ aikirie maitho ekũu gwake gũtheru, ekũu igũrũ agĩkĩrora thĩ ĩno. Nĩrĩo ndũrĩrĩ igetigĩre rĩĩtwa rĩa Mwathani, athamaki othe a thĩ metigĩre riri waku, nĩ tondũ Mwathani agakorwo acokete gwaka Zayuni, akoneka arĩ ona riri wake wothe, agakorwo etĩkĩrĩte mahoya ma ũrĩa ũtigĩtwo mwagi, kũhoya kwao agakĩaga gũkũrurũka. Icokia. Mwathani nĩ aikirie maitho ekũu gwake gũtheru, ekũu igũrũ agĩkĩrora thĩ ĩno. Ũhoro ũcio no nginya wandĩkwo nĩ ũndũ wa rũciaro rũrĩa rwĩ thutha, na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgatũmwo kĩgĩe kuo nĩ gĩkagocaga Mwathani, nĩ tondũ nĩ aikirie maitho ekũu gwake gũtheru, Mwathani ekũu igũrũ agĩkĩrora thĩ ĩno, atĩ aigue gũcaya kwa mũgwate na ohore arĩa matuĩrĩirwo gũkua. Icokia. Mwathani nĩ aikirie maitho ekũu gwake gũtheru, ekũu igũrũ agĩkĩrora thĩ ĩno. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ anogu, na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 11:28 nginya 30. Jesũ akiuga atĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia.
oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, na nĩ mũkuona ũhurũko. Tondũ icoki rĩakwa nĩ inyoroku na mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngũririkana hĩndĩ ndakuĩte thumu wa ikũnia ngaigĩrĩra ciande, tũrorete mũgũnda warĩ haraya ma, na mũthuri ũmwe agĩtũkinyĩra na mũithikiri na akĩnjũria kana nĩ ngwenda andeithie. Ona ndieciririe rĩa kerĩ, ngĩmũnengera akĩoherera mũithikiri igũrũ, na niĩ akĩnjĩra njikarĩre thumu. Ndirĩ ndakena ũguo, ndathiaga ngĩgeithagia o mũndũ twacemania nake. Yesu oiga atĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ. Na ti mĩrigo ta ya thumu ta ũcio ndakuĩte, kana mũrigo wa ngũ kana wa mahuti. Nĩ mĩrigo ĩrĩa ĩtũgũmagĩra ngoro na meciria, na ĩgatũma ngwatanĩro itũ na Ngai ĩgagae, ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ ĩcambicũke. Na Jesũ agĩtwĩta arenda tũmũnengere mĩrigo ĩyo. Hihi nĩ mĩrigo ya mehia ta rũmena, kana njatũkano, kana ũiru. Ona hihi nĩ kwaga kwĩhoka Ngai rĩrĩa tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Mĩrigo nĩ ya mĩthemba mĩingĩ tũkuaga, na Kristo aroiga mĩrehei yothe, na arĩkia kwamũkĩra mĩrigo mĩritũ ĩrĩa tũkwĩyaũra, na tũkoya mũrigo wake tũkaũkua, mũrigo mũhũthũ ũrĩa ũhũthĩtio nĩ tha na wendo mũingĩ ũrĩa enaguo kũrĩ ithuĩ, tũgatuĩka andũ a kũhurũka. He karũgano ka mũthuri wacemanirie na kahĩĩ gakuĩte kahĩĩ kangĩ karĩ na wonje wa magũrũ. Mũthuri akĩũria kahĩĩ kau atĩrĩ, ndũkĩritũhĩirwo mũno? Kahĩĩ gakĩmũcokeria, ũyũ ti mũrigo nguĩte, ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ ona angĩritũha atĩa. Nĩma harĩa hena tha na wendo hatikoragwo na gũtara thogora. Nĩkĩo Yesu Kristo erutĩire na wendo mũnene, akĩrutĩra gũtũkua hamwe na wonje witũ, hamwe na mehia maitũ, nĩgetha atũhurũkie, atũhe thayũ wa ngoro na gĩkeno kĩa mũtũrĩre, atũhonokie. Menya atĩ wanengereria Yesu mũtũrĩre waku, egũkũninĩra mĩnoga, akwerũhĩrie hinya na akũhe riri. Na nĩma andũ othe makuona no nginya mamenye wĩna thayũ na gĩkeno kĩa mwanya. Na nĩguo maũndũ maya mothe matuĩke ma gũkinyanĩra, no mũhaka tũkorwo tuohithanĩtio na Kristo. Nĩkĩo atwĩra tuoye icoki rĩake rĩrĩa inyoroku na twĩigĩrĩre. Wanona nyamũ ciohithanĩtio hamwe, ona igakua mĩrigo, na hĩndĩ ĩyo ũkamenya atĩ he mũndũ ũciohithanirie acoka acigĩrĩra mũrigo ũcio. No harĩ ithuĩ twĩ ta andũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũthuraga icoki rĩa Yesu Kristo, na nĩ ũndũ wa wendo tũgetĩkĩra kuohithanio nake, nĩguo tũkahota gũtũkia ũhoreri na wĩnyihia wake. Mũrata wakwa, igua rĩtana rĩa Kristo, ũka kwĩ Yesu Kristo,
tondu hari we ni hari na kihuroko. Nituhoe. Mwathani Yesu Kristo, akia mwaki wa wendo waku ngoro-inĩ citũ, nĩguo tũtigane na mothe ma thĩ na tũgĩe na mwĩhoko witũ harĩ we, na nĩguo mũtũrĩre witũ ũtuĩke wa kũhũtha na tũgĩe na kĩhurũko harĩ we. We ũtũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo.